Kĩharo-inĩ kĩa Ildamat kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo President William Ruto anyitanĩire na atongoria angĩ hamwe na aikari a Kajiado igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩrehete hamwe ndini itiganĩte. President akĩarĩria etĩkia arĩa megwĩkinyĩtie augĩte arenda gũkũra Kenya kuma ngombo-inĩ wa mathiirĩ ma kuma nja wa bũrũri, na nĩkĩo thirikari yake ĩkũnyihia ngombo ici na ĩhũgũkĩre ũkombi wa gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa waya kwambatĩria thogora wa ngombo kũrĩ mũingĩ mabengi-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ. Hata na sisi mnajua mambo hali yetu vile ilivyo, na hatutaki Wakenya wakuwe watumwa ya wale wametukopesha pesa. Na ndio mnaona nang'ang'ana tutafute pesa yetu ya Kenya, na hata ile deni tuko naye. Mlinisikia huko Paris nikiwaambia wale wametupatia pesa wasitudai sana, kwa sababu wanatulipiza mara 8 ya watu wengine. Sasa nimeenda kuwauliza hii mara 8 mnafikiri tutatoa hii pesa wapi? President athiĩte na mbere kũgathĩrĩria budget yake ya mbere, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ kĩgairwo maũndũ ma ũkũria mũno harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Katika budget hii tumeweka pesa bilioni 650 kwa ajili ya masomo ya watoto wa taifa letu la Kenya. A cohort of 30,000 teachers has been factored into the budget of the president to recruit 30,000 teachers to reduce the teacher-pupil ratio. President orĩtio gũthinga marima ma ungumania thirikari-inĩ yake kũrĩa mbeca cia mũingĩ irorĩra. Mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Elijah Memusi erĩte president gũgũkorwo kũrĩ wĩra wa tũhũ akorwo mbeca cia mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩra ona thengia wa kũhetũka kwa watho wa kĩgĩna ũrĩa wongereire magoti kĩhĩri. Mimi my priority your excellency ni kukuomba tu kitu moja, because the finance bill imepita. Now that is what under the bridge. My request is crack your whip so that hao wananchi ile pesa wanatoa mifukoni, kwa sababu sahii wametoa kwa mifuko yote mpaka ya nyuma. Your excellency, hiyo pesa kusikue na wastage kwa serikali. Na rĩrĩ mũng'ethanĩro wĩrĩgĩrĩirwo gũtabania mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kĩrĩga kiumia gĩũkĩte, kũrĩa makanĩra mwerekera mwerũ thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũhetũka, moritũ gũthingata watho na kũmenyerera indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Bora tu wasiharibu mali ya Mkenya. Hiyo tu. Hiyo no go zone. Weka sufuria kwa kichwa, piga kelele, muende nyumbani jioni. Lakini mali ya Mkenya hapana, hiyo haiwezekani. Atongoria a kaunti ya Kajiado morĩtie president kũingĩrĩra ndũgamano cia mĩgũnda iria igũmĩire kaunti ĩyo, makiuga kũrĩ na njama ya ungumania ĩratwarithio wabici-inĩ cia mĩgũnda kũrĩa andũ kĩhĩri morĩirwo nĩ mĩgũnda yao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.